Arutwo 30,435 mathukuru-inĩ ma secondary na kothi cia moko wodi-inĩ ciothe 20 kaunti-inĩ ya Embu nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa mbacarĩ mbeca iria irekereirio nĩ Governor Thirikari. Ũteithio ũyũ wa mirioni 200 wĩrĩgĩrĩirwo kũnyitĩrĩra makiri ma arutwo arĩa aciari ao magũmĩirwo nĩ mũrigo wa bithi. Governor Barire nĩ agathĩrĩirie mũtaratara wa kũihũria mbacarĩ kũhetũkĩra nenda-inĩ, akiuga nĩ ũrehete waragania na ũigananu kũrĩ arĩa othe maraikĩtie mahoya. And I'm happy that we are now using a digital system. Tukianza kila mtu alikuwa anasema hii kitu itafanya kazi kweli. And today we can proudly sit here and say we succeeded in setting up a digital bursary management system. The only thing you can do to the underprivileged child who is not there not by design, not by choice, and for you to give them capacity to compete favorably with the children of the privileged is to give them education. Governor Thirikari oritie arutani anene mathukuru-inĩ mothe kũhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ ũrĩa kwagĩrĩire na gũtigĩrĩra arutwo arĩa magĩrĩirwo nĩ kũgunĩka nĩ makinyĩrwo nĩ ũteithio ũyũ. There's an attached list of all the beneficiaries. Kindly, I beg you, go and make sure you go as per that list. If you have very needy cases, feel free to communicate through either the CEC education or the Chief Officer Education so that we can see whether whatever we have in the department can help you, especially the very needy cases that you might have and you feel surely we need to help. Tuko katika hali mbaya sana ya kiuchumi and everybody is understanding such that when we ask about the bursary, kila mtu ana apply bursary, Your Excellency. Nowadays it's not about the needy kids. It's not even about the needy parents. It has come to a point that everybody needs this bursary. Barire augĩte mwaka-inĩ ũkĩte thirikari yake nĩ kũibaibia kĩgĩna gĩkĩ nĩguo gũteithia arutwo aingĩ na kũhũra njeki kĩgĩna kĩa mbacarĩ kĩrĩa kĩheanagwo nĩ ambunge. This will enhance retention of learners in school and hence also ensure completion rate is very high. Makiria ma arutwo 40,800 nĩo maraikĩtie mahoya ma kũheo mbacarĩ. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.